Agĩtiria icera rĩake rĩa thikũ 2 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte ona mbere na kwarũka thirikari akiuga atĩ ndĩrakinyanĩria cioneki iria ereire mũingĩ. Gachagua akiuga atĩ thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩremereirwo harĩ gũtungatĩra mũingĩ. I have information that SHA will collapse in another 6 months and we'll have a crisis of unknown magnitude in the health sector. Today, as we speak, our hospitals, especially the faith-based hospitals, are owed 90 billion and they are almost shutting down. Athiriti ake makinyita ndeto ĩno mbaru maugĩte atĩ rũhonge rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩ hatĩka-inĩ kumana na ngukumio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere gũkũ. Na niambie Rais William Samoei Ruto, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Lipia hawa wananchi deni ya kahawa. Andoito divitare sitoneje kera dawa barabara nethondeke Kithure Kindiki ndemurie Meru, andu a Meru aria mabetwo wira, andu aria maraturaga marabutwo uku tondu ria rigiji ari kuo matiabutagwo marabutwo weko mbiro ya Kabua irugo andu wa mbere guko kuna trade insurance niketha murimi ndakaribagwo mbeca nini cia Kabua. Erite president atiga gutetia mũng'ethanĩro rĩrĩ ũramũrũnga, akiuga atĩ we na aruna ake mena kĩonia gĩa bũrũri, akiuga atĩ president akoretwo akĩhinyĩrĩria mũingĩ. Ati Kasongo anasema ati hii Soprano ati ni mkubwa ya mlima. Ni ujinga si ujinga? Sasa hii Soprano hata sauti ya kuongea na watu ya mlima hana. Ni noma si noma. Ni fire si fire. Ihinda-inĩ rĩu Gachagua nĩeranĩire atĩ kĩama kĩa DCP nĩ gĩgakorwo na uga mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, akiuga atĩ ithurano cia wamũrani igakorwo irĩ cia ũma na waragania. Wewe Ruto wewe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.